Muriega mwaka mweru. Habari zenu mwaka mpya. Salimia huko, nisalimia hivi, nisalimia hivi, nisalimia hivi. Nenda kumuhe speech ya mataro mageni ma mwaka mweru. Nenda kwambĩrĩria na gũtara anake. Kwambĩrĩria na anake. Mwaka wa 2025 ireto the year of breaking forth. Anake ũndũ wa mbere ndĩrenda kũmwĩra na mũndũ ndĩrenda kwambia kwarĩria nyambĩrĩria na anake arĩa marahikanirie. Riboti yanyu rauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma anake aingĩ marware tũronda twa nda ona angĩ magakinya gũkua nĩ ũndũ wa mbara gatagatĩ-inĩ ka atumia arĩa marahikia na arĩa maretanya ciarae. Thikĩrĩria mataro makwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere ũthikĩrĩrie wega mũno, wagĩa mũtumia ũcio waku ũikarie maitho guothe. Ũikarie maitho guothe ũmwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ũrona haha rĩ, ndĩrahikirie mũirĩtu mũhiki ũyũ ndĩrahikirie rĩ, nĩ ndĩmũĩ gũgũkĩra. Nĩ tondũ ona itena mũhikia hĩndĩ ĩno niĩ ndamũrehe haha twamenyanĩte gatene. Koguo ciake ndũkanahe, no ũnjũririe. Warĩkia ũguo, ũndũ wa kerĩ, woe mũkaguo ũcio ũrahikirie nake ũmũikarie thĩ. Ũmwĩre nawe ũyũ etagwo maitũ, ũmũhe gĩtĩo nĩ ũndũ nawe nĩ nyũkwa. Na ndũkanahe ciake tondũ nginya ngĩgakũhikia ona tũtenamenyana nawe no ndamũĩ. Koguo ciake no ũnjũririe no ti kũhe. Koguo we mũtumia ndũkanahe cia maitũ, nawe maitũ ndũkanahe cia mũtumia wakwa, nĩ ndĩmũĩ kũmũkĩra. One number 2, ndĩrenda kwarĩria atumia. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, mũtumia mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake we mwene, na mũtumia kĩrimũ nĩ kũmomora amomoraga mũciĩ wake na moko make we mwene. Moko ma mũtumia nĩ merĩ, guoko kwa mbere nĩ akiri. Hakiri ũguo wĩciragia na mwĩcirĩrie waku. Ũngĩkorwo meciria matheru, maandĩko ma Ngai matwĩraga maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Ũngĩkorwo mwĩcirĩrie waku nĩ positive, mũciĩ waku nĩ ũkũhota kũwaka. Ũngĩkorwo ũreciria maũndũ from a negative point of view, gũtirĩ ũndũ ta nganja, no nginya ũkĩre ũkĩmomoraga mũciĩ waku. Guoko gwa kerĩ nĩ rũrĩmĩ. Mũtumia guoko gwake gwa kerĩ kũrĩa gwakaga mũciĩ wake kana gũkamomora nĩ rũrĩmĩ rwake. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mathomaga maandĩko harĩa atĩ mũtumia mũũgĩ akaga mũciĩ wake na moko make, na mũtumia mũkĩĩgu amomoraga mũciĩ wake. No ndarĩ eyũria atĩrĩ amomoraga nakĩ kana gwaka rĩ akaga nakĩ. Mũtumia nĩ wa moko merĩ. Guoko kwa mbere ndakwĩra nĩ hakiri, mwĩcirĩrie waku na muonere waku wa maũndũ. Guoko gwa kerĩ nĩ rũrĩmĩ rwaku, ndeto iria rwaragia no ciake na no imomore kĩrĩti. Andũ a gatatũ ndĩrenda gũtara nĩ athuri. Athuri wenzangu, hoe, habari zenu wazee wenzangu? Ya, wazee wenzangu, itagai gũtũ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ingĩenda mũthikĩrĩrie. Ndeto ĩrĩa yumĩrĩte mũno gũkũ ĩretwo ya equality. Nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ caitani na andũ ake mathire mũcemanio mũnene makĩbangĩra mũndũrũme ũrĩa ekũgarũrĩrwo thirikari. Ndeto icio ciothe mũraigua igĩtwo cia equality, ũmenyete equality. Na nĩ ndĩraigua kĩeha mũno nĩ ũndũ wa athuri aingĩ, tondũ nĩmo mara-encourage kĩu kĩretwo equality kĩhithĩte thĩinĩ wa overthrowing of the government of man. Ngai ndombĩte ũguo na ndombĩte equality. Nĩ ngwenda ũnyite ciugo ici. Aria a equality marauga atĩrĩrĩ, wona athuri matonya hau box ya equality, makinya ho marorota makerwo atĩrĩrĩ, what a man can do, a woman can even do better. If a woman can do better, ugo nĩ gũkwĩra atĩa? Use your bogosity. Tia gwĩciria atĩ no rũgendo rwa kawaida. Hau nĩ ndarĩkia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda ũnyite nĩ atĩ tondũ Ngai ndombĩte mũthuri na mũtumia maiganaine, no nyende ũthiĩ ũthome Timotheo wa mbere 1, Timotheo wa mbere 2 kũrutia 8 nginya 13. Mũhari wa 13 ĩkĩrĩkia hau ũthiĩ ũrutio hau ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ amu ndingĩtĩkĩria mũndũ wanja athage mũndũ mũrũme kana amũrutage. Ndingĩtĩkĩria mũndũ wanja arutage kana agathaga mũndũ mũrũme. Ngai ndombĩte equality. Nĩ njũĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno bũrũri-inĩ megiĩ kwenda kũrũĩrĩra equality, na to ũhoro-inĩ wa mũthuri na mũtumia. Sorry to say, ũyũ nĩ ũhoro ũkoretwo kuo nginya bũrũri-inĩ. Ũkonaga nginya andũ
mundu uri orokirira muthamaki wa bururi na ara matwaraga no arakenerero. That is very serious. Ngai ndombete oguo no ego menyana kujikona thirikari njoru atia kaba thirikari njoru gukira bururi utari thirikari etago lawlessness ikinya hara Somalia makinyete a place of no man's land kundu gutari mundu ngikuria kaba thirikari yo onago ta njoru gukira bururi uikare ati andu mena nyamu etago liberalization mundu ekage uria kwenda ti oguo. Ngai ndombete oguo obete gukoragwo na andu agutongoria andu aria angi, and God respects authority. This includes nginya horo-ini wa ciana na aciari. Aciari marekereirie ciana ciaragie makiuga ni Gen Z ati nimo moe maundu kumukira. Take care. Ngai ombete kirira kihoya gwa athuri. Athuri nyitiai muthegi wega muoneke athuri mangihoya kirira ni ciana cianyu na atumia ona bururi. Ni undu ucio toke thiini wa andu othe ngimutara collectively ni njue riu ni mwaka mweru na andu aingi maugaga tuache yario Peter Sidwele tugange yajayo ni sawa no ni ariko kwira atiriri hindi no tureta mwaka wa the year of breaking forth, the year 2025 uthikiriria aha na winyite gutu no nyite wega kiugo kira ngukwe menya umuthi tukiambiriria mwaka uyu mweru umuthi ari mweri 3 mweri wa mbere mwaka wa 2025. Undu wa mbere wite mucemanio na wite no kinye tene. Wite mucemanio na wakinya tene ugie na kindu gitagwo gwithuthuria. Wethuthuria urore maundu maria mothe urekaga wega ndugatige. Uthi na mbere na kumeka na wongerere cama kana mucamo thiini wamo. Ucoke wirore maundu maria moru mothe urekaga ndungerigo na ndungihota kwihenia. Macio mothe moru umenye strategy iria kuoya cia kumatiga tondu twakuga ni ndatiga na yario Peter Sidwele angikorwo urari wa kuhiukiro dawa ya kuhiukiro ti ura andu mahenirio timerago maugage dawa ya kurakara ni kwa kurakara. That's nonsense. Nduri undu uri urera mundu dawa ya mundu ahitirio nigetha ndagatorie marakara etago forgiveness and pride urehere results. Ungikarakario ni mundu dawa ya marakara ni kurekanira. Icio niguo ndu utwaragia maundu mothe ukonaga mundu ndaikaraga na marakara tondu ahitirio ona njiko ni amba kurakara acaragia kindu gitagwo the grace of God ya kuigana kurekera mundu uria. Iyo ni topic ni ya forgiveness na tirenda kumiaria kwa upana na warie muthenya wa umuthi no ndirenda gukwira atiriri wite mucemanio no kinya tene maundu maria mothe mega wethe bataraitha wikire marure na maria mothe moru wethe kindu giguthi gikurite nguri nigetha fairo yaku ri tukihinga mwaka wa 2025 tondu ni page ya mbere ri tukinya na mwisho-ini ri igakorwo fairo thaka ya maundu ngota guthi ukiakauntaga mwaka ucio wa 2025 na ngirikia ni undu wa maundu macio mothe ni wega uririkane ona wathi ukimunyaga thawani nigetha mwaka uikare wi mwega no kihandaga na bataraica ukiongerera kuria ngano-ini uria moru shaitani kimunya no ari uko tuku agithecagirira thawani koguo no ukabatara ningi gwithuthuria nigetha mwaka ucio wina hau mbere ukorwo wi mwega na wi mwagiriru na ngirikia ningwenda gutigana ciugo ici ati kirikiriro kiondu ni kiega gukira kiambiriria nikio urehita mucemanio no gakinya tene nigetha mwaka waku ugakinya kurikia wi mwega gukira uria wambiriria. May God bless you till we meet again 2026. Till we meet again, God bless you. God bless you. Amen.